nyumire mugithi iguru ndagwa ndege-ini ndakua ndathiko Kayangi toimairio iveshana shake. Leo nimekula nini? Shida nitakumbuka hayo maneno. Haya. Deto aboi hadishano kaga. Ruhonge rwa NTSA rukiuga ni mubango wa kuhakikisha ari njira ya gutengerani Ngai gatagati ka mwene nyumba kana Ndajigua ngoma makigerania ai we mathi ni we urandura we Dae mwena ithatu Ngai Mimi ni Apostle tena Ngai akiwoye mapodi like how now Gita Na mikana ere kuri Minister Mwangi Kĩonjũri uhoro wĩgie indi gutiganirio kwa unduire uyu hamwe na maundu mtu wa bike atasumbua. Giki ni gicagi gia Gitambaya Ruiru hakuhi o mucii guku ndungiaga rugano ruria mahutirio nikuo iria ciahofaniria makiria ma andu 10 thutha wao kunyua njohi iria irikanite yari ngananie. Lego hapo rĩrĩ nĩ itĩna rĩa kerĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ a Kenya megũkorwo makigiginyanĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na njĩra nene itĩna Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Aithu nĩ tũkenete. ĩno tigethi gĩtoka handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gathĩgĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ manage maria matũngagio ahũri a mbica a ceceni ya Inooro TV gutigirira atĩ nĩ makũrehera mohoro manyororoku Jesu maria marahanĩka tũgwa kuja no nĩ nginyagia bũrũri ũrĩ wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Wagakunga wagakunga